Thengi muno studio na urakinyamukira wega kuma guku Kihome ni gicigo-ini kia bunge kia Uthaya tukimurika uhoro wigi uruti wira wa bunge ya kaunti ya Nyeri kana bunge ya kaunti riria iragikorwo igicokereria cikaro na tugikorwo tukianiria na aikari thiini wa itura riri makinjira hihi ni maundu mariku mangienda bunge ikorwo ikimekira kana MC wakorwo kimekira riri cikaro cia bunge irakorwo igicokereria na njira nguhi fiu no nyende ukorwo ukigweta ritwa riku kinjira hihi ni maundu mariku mungienda MC kana bunge ya kaunti ya Nyeri ikorwo ikirongoreria. Niĩ njĩtagwo Beni gũkũ nĩkuo gwitũ Kĩhome niĩ kĩrĩa ingĩhoya harĩ kaunti itũ rĩ nĩ yũke renovate irathi citũ cia ECD ithuĩ tũtikwamba gwĩtia ũcũrũ at least magĩthondeke irathi matuhe kũrĩa ciana cingĩikaragĩra na njĩra njega na mangĩ renovate irathi citũ rĩ no tũigue twĩna gĩkeno tondũ irathi aciari aitũ nĩ matwakĩire tũrĩ ciana. Thengi muno ngogeni na muthuri ugi ahu akinjire hihi thengi muno guku ni kwa Inooro TV no nyende ukinjire hihi bunge ya kaunti ya Nyeri hindi racokereria cikaro niki ungenda makorwo makirongoreria nigetha we ukorwo giteithika. Wa mbere ngetwo muito kuma guku Kihome ndi mundu wa boda no nyende bunge acokereria mataa maitu ni mahorire na tondu mahorire matigana gokana na kaundu ka kangi ni ati hari mbeca umaga cia mabarabara cia matumu na mano kugigana ku micii nigetha makinya bunge matenge mbeca ciuke matuke a gutunengera tutuke a kuruta wira ucio na nigetha macoke matwitira mahiga nigetha baba citu ciagera. Thengi muno ngogeni na muikari ungi wa muthiahu akinjira hihi bunge ya kaunti ya Nyeri ndiracokereria MCA wanyu uria mwakorirwo mugithura hihi niki maundu mariku mungenda akorwo akirongoreria nigetha inyue ta aikari a guku Kihome mukorwo mugiteithika. Thank you very much. Jitao Simon Maina wa Gatia wa kuma Kihome. Ndiye kia tungienda muno ni anake maheo wira wa gutheria mabarabara. Tondu bururi uyu thukite ni anake kwa kuheo mawira magatwika idle. Aingi ni mathomire na makigia ginya ma degree no mawira gutiri. Kuo ni tukuhoya the county government ona wekiriti mawira hari anake acio. Secondary ndia support andu akarima aria maragire githaka kiao gitigathukio. Na ni challenge the county government ni gwiciria menderie iria-ini githaka na matiraciria horo wa kuhanda tondu na mwaka ucio ngiria matemete miti matiahandire koguo ni ithu turakwirwo hakiri na ni makwenda meciria ati andu ni mathomire na andu ni ogi Mr. Kahiga we like you but hau ni uragwite. Thank you. Thengi muno ni guku ni Kihome gicigo-ini kia bunge kia Uthaya mwena wa kianda ni ward ya iria-ini na guku ni ward ya Mahiga na kuma guku kaunti ya Nyeri thiini wa itura ria Kihome Uthaya ni ngetwo Thiuri wa Mbogo.